Nĩ ngatho mwiroreri wa Ikĩro TV nĩ gũthina mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twakinya ikereka rĩa mwisho rĩa mohoro maitũ ma thaa 3 na haha niho nyendete muno amu haha niho turungaga mĩciĩ itũ kiumia kĩrĩa kũhĩtũka tũrĩga kwaria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ngaminwa kana mũthuri ngatha na atumia aingĩ makiuga kidogo hivi nĩ ta monerwo umuthi tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ngatha kana ngaminwa na tuingĩra harĩ mũtumia ngatha nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ nawe ngatharĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya ũbatiĩ gũkorwo gĩka. Thengiũ mũno mũtarani witũ wa mũthenya wa umuthi wa Njĩrũ wa Kĩama, karibu sana gũkũ Ikĩro TV. Andũ aingĩ nĩ makenire mũno nĩ ũrĩa watũtarire wega na atumia magĩtigwo makĩrarako o hanini na ciũria nini na rĩu hau nĩho tũkwenda twerere mũthenya wa umuthi. Actually nĩ ndamenyerire atumia maempaiwirwo nĩ maiguaga nĩ mehotaga nĩguo ũngĩmakurura hanini ũhanaga ta waikĩhiga borithi wa gũtha inspector. But I should tell them moyage kĩndũ kĩu tota feedback nĩgetha make tondũ ndingĩũka haha kũmabilitro kana kũmahuthia nĩguo we are empowering everybody nĩguo tondũ nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Harĩ mũndũ woririe atĩrĩrĩ na nĩkĩo gĩatũma tũrĩkĩrĩrie mũthenya wa umuthi tondũ nĩ agwetire maũndũ maingĩ megiĩ mũthuri ũyũ ngatha kana ngaminwa rĩ abatiĩ kũinũka thaa cigana? Weka wega mũno nĩ kũria kĩũria kĩu hau tondũ kũrĩa nyuma umuthi nĩ mũtumia ũkũonaga mũthuri we na kũmũhe birthday na augire nĩ hero yake na angĩaria tondũ nĩ njarĩirie couples nĩ njĩrire athuri no cio roria iguĩre ho na matheka no ũhoro ũcio uma serious tondũ ndĩmerire kũhana Ngai nĩ gũtuĩka security na ndũngĩgĩtuĩka security wĩ kĩrabu ũinũke kenda mau nĩ mathaa ma nyamu koguo mũthuri ũrainũka thaa kenda ti caretaker ti protector ainũkania na nyamu iria ingĩ na ndamera maume ha nyamu mainũkage tene nĩgetha mameri kwa kĩrugarĩ nawe wĩna twana sitting room ũgĩka homework. Koguo ĩyo nĩ coketie mũthuri ũtainũkaga tene wĩinũkaga gũgĩkĩa ũcio ti ngatha kana ngamini. Right. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ athuri matiganie na atumia ao no mareraga ciana ciao nĩ ũkoraga atĩ nĩ maratũma ũteithio kũrĩ ciana ciao ona gũtuĩka matirĩ na mũtumia ũyũ. Ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ athuri acio no metwo ngatha kana ngaminwa kũna kana hihi tondũ nĩ matiganire megũkorwo atĩ wao nĩ wateanĩrio? Ũrĩa wateanĩrio nĩ ũtarĩ ngaminwa no ũrĩa wateithia ona mũtumia athiĩte tondũ mehia ma mũtumia ti ma ciana. Koguo mũthuri ũcio ũrarora ciana ciake o kũrĩa irĩ agatũmaga bithi thukuru no arakinyĩria ciana ciake kĩrathimo tondũ ũyũ wa matebiũ rĩ ũgakĩmarathimĩra kuna nĩwe mũkui wa irathimo ciao. Hau nĩ uga kiugo kĩega mũno tareke njũrie atĩrĩrĩ mũthuri wateire ciana rĩ nĩ akoragwo na kĩrathimo? Nowe mũkui wa irathimo ciao. Kũngĩkorwo hena ũngĩ woka na arera wega rĩu icio irĩ na mũnyaka to ciĩna irathimo igĩrĩ twĩ hamwe. Ũyũ no arathime tondũ nĩwe watuĩka mwendwa wa nyina rĩngĩ ũrĩa atigirwo nĩ mĩtugo kana maũndũ ekire nake ũyũ werera twanenda na kwĩragwo atĩrĩrĩ wenda ng'ombe wende nginya kamu ũyũ wenda nginya kamu kuonake arĩ na kĩrathimo na ciana icio no ciĩhie mũno tondũ ingĩ nĩ ona atumia kũrĩ ogĩ marekaga marererwo twarerwo nĩ ũyũ wamuoya thutha akamera nĩ mũyũ tiwe toguo makamũtiga ciana icio itirĩ na kĩrathimo. Ngũrĩria single mothers arĩa othe maranjĩndorera o matirĩ kĩrathimo ona kani. Single mother ndĩmeraga atĩrĩrĩ every woman is an intercessor. Koguo rĩrĩa ũrakomiti ciana ciaku kwĩ Ngai ũraciĩtĩria kĩrathimo no nĩ ndĩmeraga ona wĩ single wĩhande kidete ũmenye wĩna ngobia cigana ya baba na ya mami but gwakinya maũndũ marĩa mekagwo nĩ arume ndũgeke. Tarĩu single mother ndagatware kĩmwana irua nĩ akĩmenyithanie na mama we na andũ ao. Atumia matitwaraga ciana irua na single ladies marerwo ũguo makona tarĩ uru ona mũrũguo ndũngĩmũgũranĩra nĩ wĩte mũhĩrĩga. Tareke menya atĩrĩrĩ na no wega tũkĩmenye hau thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie ũrakora ona irua rĩ rĩratwarwo o kanitha-inĩ hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ o mũtumia gwĩtwara kĩmwana gĩake kanitha-inĩ? Even that kanitha
nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtwara. Ona acio me kanitha-inĩ marĩ Agĩkũyũ mbere ya matuĩke Akristiano, koguo nĩ moĩ ũrĩa kwagĩrĩire na matitigaga, na nĩkĩo wonaga ona andũ a kanitha kwagĩa ũthoni wa kĩmwana kĩa mwarĩ wa nyina single, aya o nĩo mathiaga na mũhĩrĩga athuri, to mũtumia ndangĩthi kũng'ethanĩra na thoni. Hau nĩho ĩyo. Ũguo You cannot. Mũtumia abati gwetha athuri matwe mũhĩrĩga wao na ariũ a nyina. No rĩu kwamenanirwo akĩrĩ mũtumia wĩrĩga gũtũma kahĩĩ gake gakue for nothing, tondũ ndoĩ matiaragia na brother yake. Na nĩ kũĩkaine mwanake agĩthi kũrua ahoyagĩrwo irua kũrĩ a mama, aneo mbeca cia gũtwarĩra mama manyue kanyamu marathime mwana-rĩ, egũrĩire kĩburana gĩa kanyau. Haya, nĩtwĩkĩre harĩ rĩrĩ, nĩtwĩkĩre harĩ mũtumia ngatha, tũkũrĩkagia o mũthuri ngamino, twĩkĩre harĩ mũtumia ngatha. Na haha nĩ hakoragwo na kizungumkuti hanini tu, tondũ mũtumia ngatha ahana atĩa, kana abati gũkorwo atari atĩa. In fact haha ona tũtingĩmera mũno. Maina Proverbs 31:10-31, na nĩ Bible akorwo nĩ Akristiano, tondũ na warĩ angĩ to hĩndĩ na Ithĩramu marĩ ũrĩa marutĩte atumia ao. No tani mwena ũrĩa ndũgamĩte wa Kristiano-rĩ, mũtumia ngatha-rĩ, ũngĩrutia ambaga kwĩrwo ũhoro wa ũthaka wake. Ĩtiguo? Koguo-rĩ nĩ mũthaka kwĩruru. Ndũngĩrwo wĩ mũthaka wĩna mĩtoki mũtwe. Ndũngĩrwo wĩ mũthaka wĩkunĩkĩte na ndera. Ũgĩkĩre atĩa? Na ndũroha kĩrĩa. Ndera ticio ciratũtua ngatha, tũtũ tũngĩ tũnyihu tũrakĩrwo ti twega. Ndikuga wĩkĩre cia wagathoni, no ikiraga psychology ya arũme nĩ kuona. Na rĩu angĩkorwo ndarĩonaga magũrũ marĩonaga mwanake-rĩ, nĩ wamũhĩtĩria. Ndinauga ndera nĩ njũru, no ũkunĩke kĩndũ kĩrĩa endaga kwĩrorera ta magũrũ, ta sitting allowance, metagwo arũme, and their psychology is to see. Rĩu we nawe wĩkĩrire waigana gĩtangi ũrũrage kũu, kana ona wĩ mũceke-rĩ, werekereria nguo ya burũ nawe. Ndikĩrĩ mũtumia wa gĩthomo. Gĩthomo kĩrĩa. Na ndĩra represent, na rĩu nĩwamenya no nginya ngagĩkorwo ndĩ mũtumia wa kĩgongona. Marriage is about romance, number 1. No nginya ũhonoke na ũkorwo wĩ romantic. Na nĩkĩo wonaga, na nĩ kũrekirwo research na tinie, mĩciĩ ya honoki nĩ ĩtuĩkĩte very boring. Na nĩguo tũrathaithana nĩkĩ? Mwagathaitha Mwathani. Tũgathiĩ kũhoera athuri aitũ mainũke tene, tũkamahinga maitho matikone andũ angĩ kũrĩa nja. Faith without action. You are the queen of your man. Kĩrĩa endete ĩka. Good. Nĩ wauga kĩndũ kĩega mũno makĩria. Kĩrĩa endete ĩka. Niĩ ndĩ mũtumia wa kĩgongona. Mũthuri wakwa-rĩ nĩ anyuaga one for the road. Nĩ bati kũmũtwara kĩrabu akanyue, tondũ nĩkĩo endete ye. Waga kũmũtwara gũgĩikario na nĩkĩo arathi gwĩkĩrĩrwo ndawa. Gũkĩrũgamio kanitha. Nĩkĩ? Acio rĩu niĩ njĩra andũ matuĩke open. Tondũ no tũrakora athuri acio a kanitha, acio magũcirithagia. We nĩ athiaga na mũtumia wake out. Ona amwe ũngĩmakora Mombatha beach, mena inyatha na atumia ao ndũngĩtĩkia. No we tondũ ũrathiĩ according to the rule of man. Mwathani nĩ haugĩte atĩ ndũkanatware mũthuri. A man shall leave his father and mother and cling to his wife. Koguo-rĩ, ona ta niĩ ngĩka ũhiki ndandĩkire kandi yakwa, your people shall be my people, your God my God. Koguo-rĩ, mũthuri wakwa one weekend tu tondũ ndagĩkwĩraga ũhingo-rĩ, ndwara nĩ tũrathi na athuri kĩrabu gĩtagwo. Reke ndikandĩkirie kĩũria kĩu, nĩ tondũ ũtaranyita wega. Mũtumia nĩ mũhunjia, mũthuri ti mũhunjia. Na nĩ athi kĩrabu. Rĩu mũhunjia no agwĩtwara mũthuri wake kĩrabu? Kĩrabu nĩ ũramini atĩa? Kũnyuagwo njohi. Tarĩu Kimpiski nĩ mũkawa. Na nĩ wendagio njohi. Mĩkawa mĩingĩ reke ngwĩre. Kana kũrĩa ũraigua ta mũgithi nĩ ũrainwo. Ĩrĩ restaurant na bar. Mũthuri waku akorwo nĩ agũtĩĩte-rĩ, agũkwĩra mũikare mwena wa restaurant, akũgũrĩre ranji. Ona kanyamũ kau gake no etia anyuĩre hau, tondũ nĩ agakũhe gĩtĩo. No ti ũthiĩ ningĩ ũhingũrĩrwo ũthiĩ kũrĩa ningĩ kũrarumanwo gũkĩinagwo maũndũ matagĩrĩire, matũ maku matiagĩrĩire. Kwĩna mũgithi wa rũa. Ũguo ugaga. Already ũkĩrĩ defiled.
niwe uikare na ugi ukamwira ni ngugutwara tari ngwire kaundu kamwe atumia maraga gutwika ngatha muno ri ni gwikira ikundi ciao Sunday nake muthuri o Sunday afternoon is a family afternoon ai kwira ni ngwenda kumutwara handu na ciana. I want to give you just a small example. Ukamwira ni twina gikundi na ni ngutocwo njiraga atumia kabotocwo tuti maita maingi wiragwo ni uguthia out na ciana ciaku ukarekereria muthuri na ciana tondu we wi gikundi akamatwara ciana igicuha ri nake ni kanyamu gake aranyua akona muhiki wi hau nake na gake twana tukendana twendana eterera twendana ri makorania ni anje ona we wiki guku andu acio makwendana kahora tondu hari mundu uregire guikaria mundu wake ni tucire wa mwega ta wa muru tondu athuri amwe rimwe ni magaga gutwara ciana ciao out na atumia ni matwaraga ciana ciao out ri atumia maregaga kwendana na andu aria mekuniki ti mwigwati athuri makoragwo naguo aya ni mombitwo na gatiri getao mwihuguro na ithuĩ tutire we are created different mundu rumeona gukagua ngiona kiega ta giki kindorete haha no ari igarura one ndereba one muhonoki no ndari na waganu. Their psychology is to see a beautiful thing, okay, and we women they go kore ndema kiuga atirire especially athuri ati yes their psychology is to see a good thing. Why can't you be that good thing? Wikarie muthe tondu ni twatwikire smart riu taru ugo wikaire wakarura ri muthuri hana twana ona tarakirora twana tawe kugu ni ithu turamatunya kawega kaumendaga to see. This is by sight. Gutiri mumenyerano ni muikarite na mundu ni muikarite miaka 10 miaka 20 ugakorate akuire bekaire turu ni wanora ndekuona akuhuthie tu ro uguo tika ingi ni ithu tutumaga tondu atumia ingi na manjigue ti ingi nginya aria ono kuma tari gitumia gikorwa mutwe kihiki ati gutukirwo kwa muthuri egwa kihiki na ndukiui kwi mwikwiru ngikwirwo atari aiya handu ana igirirwo no githiti ekenjurie kiuria giki mokaga ofisi yakwa umothe ni gutetera atumia hanini matetere ekenjurie kiuria giki kwa muhiano haha turi umuthi thimu yoyo na ngoro ni ndinayo twaforo ngoro ni ndinayo hindi ngi thimu ingikoyo ri no ugakorwo wa mbere kurorwo githitinie na wathuri ri nigetha mekwirwo ri matikoragwo monanitie kaundu mangikwirwo aca ni ithu twiranaga group ini Asa ni makoragwo na kiwanjiru kihandu no ni atumia mekiraga and you know there is power of the tongue ungimenyera kunjita muici manongaia riu gagatiriri kira ni njui kuria gutukirirwo gwa ndira atiriri toria wake makirie ki ori ngikahora ni tata ucio nginya korwo ni mutumia ndaita kiuria kiu wega arori atiriri mundu wothe wikuagirwo ni mundu onanitie reason ya gwikoirwo nikio andu meragwo wina kiwanjiru wina wanjiku wacererwo kwa muhiki mundu ndangigwiciriria oro uguo niguo kana tiguo niguo ingi ni magikoragwo tondu ngwirie ni mari kamwihuguro na ni matekaga advantage kwa ja gukorwo mari oiki ona no aririe mundu atari na bata nake one ni ana kindu kiega no nuona kindu kiega kugo ndiramakaniira kuga matiumbanaga mombanaga every day na maitho kura kwa macho no ahota gugikara no we tondu ni wa mu suspectire one time kwanza aya moya gathimo agathi kwariria ja already ni aguthukia kiungo nona watumia ngamera nyamu ino matigane nayo ni gutuma makue ihi hau twagitwikira kindu kimwe we ni aroraga yaku ni arore ni tuheane ni arore tondu hariri watwira twathi mandiko-ini twatuka kindu giki ningi mundu muraikoma nake gitanda kimwe ri thimu tu ogukihitukira uguo na akwa hatie na kindu kiuru ri arakimaka niki ha muthuri ri ndimariririe ri tari weri nduri maundu maingi ta muthuri ni athia akahuthira wakiri ingi akiguraga pro ni uthagira wakiri onani haya ni ari ndagitari wanyu tondu ni amugurire ona ni ningi fatara gukona ndagitari ucio nundu wa ciana haya no ngukwiraga atiriri ni atumia ingi ndanareherwo ofisi ndimaririe
matukũrĩte wakiri wa mũthee tondũ rĩa koroha nĩ kũmũtukũra okorwo aretwo baby ni ndinauga baby andĩkĩtwo Mĩrĩ wa Ngũi we gũkora rĩtwa rĩa mũtumia nĩ wagũrũka baby onani nĩ tũkũrũa ndamwandĩke wakiri no rĩu rĩ Ndemethio aramũinĩire amwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ athuri rĩ tutirĩ oru no nĩ inyuĩ mũtũmaga na ta rĩu niĩ ingĩũmba wa cuka ndĩmwandĩke cukawa ndũngĩmũmenya na inyuĩ no inyuĩ mũramacanũrire marambĩrĩria ahiki ũcio ũrauga mandĩkwo wakiri rĩ thaa icio ũngĩthiĩ ũgũkora andĩkĩtwo Kĩnyothi Kamau tondũ mwamagire biũ ũngĩakandĩka Onyango makanika ũromĩhũra wĩigue hi babes Onyango makanika akauga ninataka P2 you see no rĩu agĩgeciria maya ithi inyuĩ mũramaikia hau ni atumia ndirĩ thĩna nao tondũ ndĩ ũmwe na ndanakorwo hau tiga rĩu ndĩ mũkũrũ ũkona no ni anga nĩ ndombĩtwo ndĩ different tondũ ona ingĩakorire mũthuri na mũhiki ndiarũgaga tondũ arĩ wa property ũrĩa no akorwo nĩ mũgũri wa property ũrĩa no akorwo nĩ wakiri wa gũsign agreement ndũngĩrũga wahota gwĩkora nginya nĩ ũthire therũ he atumia marahambwo nĩ pressure hanini atĩ Ngai akiana matetea kabisa nĩguo atumia aingĩ maranyandĩkĩra nĩkwenda athuri matikone ta ndĩramarĩrĩria magane hau niho nyendaga gũkiria ndenda kuonania it's two way wanyita tondũ nawe ithe to wendwo nake ithe to endane no ndĩrenda ĩkorwo tũĩ atĩrĩrĩ tũthondeke tondũ nĩ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe na ndĩramatetera mathiĩ mageke maũndũ mau no sometimes nĩ tũmapushagi by the way na kũrĩ arũme mapushaga atumia ao tondũ tarũ gũkũ ũrĩa mwaragia nake bus rĩngĩ ndoĩ nũ akwĩra ũyũ nũ ũtindaga akĩaria nawe ithe ĩyo to suspicion so the last point I would like to say ithuĩ mũthuri na mũtumia nĩ tweherere indo igĩrĩ citũmĩte andũ moragane suspicion and provocation yujĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ gwĩkũanĩra na gũthoria nĩ ta gũthoria ũramwĩra maũndũ atarĩ namo no nĩ watũmeciria ũhoro wamo tũngĩeherera maya merĩ tũrĩ athuri na atumia rĩ our homes will be literal heaven on earth na gũtirĩ mũndũ ndauga etĩkĩrio aume na hau itemi rĩa mũthuri nĩ rĩrĩkũ getha gũtigĩrĩra mũtumia wake nĩ amwĩtĩkia nĩgetha ndĩmwĩtĩkie rĩ itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ already gwĩciĩko mekaga nyũmba ũkono ĩno nĩ suspect to mũthuri ũthire mbabu na thimũ rĩ nĩkĩ arehitha nĩkĩ arethamba na thimũ na thimũ mũthuri ũthire mbabu na waleti rĩ tondũ ndarenda gũkũhe mbeca na nĩwe provider waku rĩ ĩyo nĩ suspect ainũka na gacati yake na lipstick rĩ ainũka na maraci marĩa itarungaga rĩ au kana Bintel Sudan ati ahagirwo nĩ Regina wabici rĩ Bintel Sudan nawe ũkoragwo na designer wanyita ona ori nĩ mebange matige gũprovoke atumia na matige kwanza kwĩ mũtumia wanjĩrire kiugo itakariganĩrwo na athuri mehuge ta makawũrĩtio nĩ mũtumia waku rĩu mwĩranaga atĩa na Wakarura ũkera mũtumia ũtangĩkĩona ũthaka wa Wakarura is that a respectable husband athuri nĩ ma respect atumia ao na watumia menyihie tondũ rĩrĩa wanyenda ona ndugaga na mabuku to ndĩrona wendo ndunoka na maũndũ ma suspicion mũthuri onagio wendo atĩa tũrĩkie rĩu tukĩmonie wendo matige maũndũ maingĩ monagio wendo atĩa the way to a man's heart is through the stomach first ndukaruge macakura uruge irio rĩu akũrugĩrwo thaa cigana na twĩbĩra waini ningĩ haha mũnyite wega ũrĩa njugaga you don't need to go to the kitchen urugithie irio ũrĩa urugaga aruge ũrĩa wathana but the last minute userve no mutwarire ubangite rĩu wahota kwĩra mũirĩtu aserve mũcere ũkunĩkĩrio na matharũ irio itarĩ cioneka na marenge na ndũĩ no we o icio kũrĩ ũndũ ũngĩbanga appetite ya mũthee yũke so ndauga atĩrĩ tũmasavu na wendo kĩndũ kĩu taru ndũngiuma wĩra no karuge eke njũrie kĩũria kĩa mũico mũthuri wa nakũhĩtĩria ithuĩ tumia nĩ tũrĩ record njega mũno makĩria 1996 mweri wa gatano thaa ĩmwe warĩ na Regina mũthuri wa nakũhĩtĩria ũbatiĩ kũmwĩka atĩa ithe ndwamũrekera ti kũriganĩrwo tiga gũcokagĩra history
na ni nyendaga tarĩa tũrĩ a Kristiano. The Bible clearly tells us, forget the past, for I am doing a new thing, Isaiah. Koguo warekera mũthuri rĩ, tiga gũcokera next year. Ati ona ngiuga irio irĩ cumbĩ haha, ũramwĩra ndũthi kwa Wangũi nĩ kũita curagio na nĩ wamũrekeire. Eti kuondaga kũnyitĩte kwa Wangũi. You forget. Because the Lord is doing a new thing. Arenda gũtua njamba ĩno yaku. Yours and yours alone. Na eni ũrũririe mata. Amen. Na nĩ tuĩte cira. Rĩu reke tũkinye hau. Regina hau a new thing rĩ nĩ ta mekũregana hanini. Tũkinye hau tondũ mahinda maitũ nĩ makurĩra mũno makĩria. Mũno makĩria. Especially boy child. Nĩmarakinire ndeto ĩno mũno. Joel arauga ndeto ĩyo nĩ thaka mũno makĩria. Dr. Kamau kuma kũrĩa mwena wa Rwanda nĩtakuga reke athuri mateterwo wa Karura. Ngona mũndũ gwĩtwo Riz Package njĩra corporate babies mekũruga thaa cigana. Ngona mũndũ gwĩtwo Maina Mbarikiwa nake aranjĩra boy child ateteo kabisa. Boy child ako sawa. John Ben thengio mũno makĩria. Na arĩa othe matwandĩkĩra gwĩtũkĩra o nyenda ciothe iria mwatwandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria. Tugie ũhoro nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Nĩ ngũmera magĩe na weekend njega na mendane tondũ nĩkĩo mahikanirie na matige kuona ta ũcio ũngĩ wone mũkũrũ rĩ rora kaũndũ karĩa karatũma wone mũkũrũ thondeke. Especially athuri mathondeke atumia. Nĩguo. Ngatho mũno makĩria nĩ ngatho Pastor Nicholas CFF Tasia nĩ ngatho Bishop Jane King'ori nĩ ngatho atungatĩri othe nĩ ngatho arĩa matwandĩkĩra na arĩa itanahota gũthoma nĩ ngatho mũno nĩ kũnyitana na ithuĩ. Tuonane kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ oro haha mathaa ta maya tũkĩrunga ciĩgiĩ mĩciĩ. Niĩ njĩtagwo Karura wa Nyũtũ na nĩ ngwendete.